nyumba itu yake kona mobi bore akuo na ine mwega na hedi shiole ya isiana na magari agosho adwa nyumba itu bore akuo no moyo bere irie ona siagira kala ninachokia ngao Neigongona riomothe iri neigongona ria bata muno nyumba-ini itu ya Gikuyu Mobi twi guku tugikungwira njamba itu ya ruriri Muigai wa Njoroge nindacokia ngatho ni aini aria othe mokite na atongoria itu othe aria me guku kwa nyumba itu na andu a Thika na andu a Kiambu ni guka guku ni undu wa Muigai wa Njoroge turenda kuga tukiana nyumba ni turi njamba citu na hari njamba citu cia bata cia ruriri ruru rwitu ni Muigai wa Njoroge tondu Muigai wa Njoroge ni njamba itari guoya wa keri arugama na kihoto kia andu aitu na Muigai wa Njoroge ngwire handu ha nyumba ino itu kuma Ngomu nginya Ngare Matura haria hothe andu aitu mari gucokeria ngatho cia mwanya ni uria urugamite na nyumba itu na gutetera gihoto kia nyumba itu na gitio kia nyumba itu na nie njuge aidia meguku ndamucokeria ngatho ruruka ni kwenda kumuria na gitio muthenya ungi no tutikwenda gucoka kuria twaumire mukarugamaga na nyumba ino ii mugathikagiriria uria andu marauga mukaina nyimbo iratwarana na uria andu aya marenda tondu kwi handu mwakinyire mugiciria ni inyui mwiraga andu aya uria magwika andu aya mamwendaga na makamutugiria ni kuina nyimbo iria iratwarana na kiria ki ngoro-ini yao na tondu bacio ni marahitukire turaugire ithuothe turekanire tucokaniririe inya itu tucokaniririe nyumba itu tuthie mbere twi kindu kimwe na koguo ica ikuhi Muigai wa Njoroge ni ngwenda ucokaniririe inia yothe umarehe twarie nao ndimathinjire tucire cia nyumba ino itu uria tukumicokaniriria ikare ri kindu kimwe na njuge Muigai wa Njoroge twina gitio kinene riria Mugikuyu arahatiriirio ni thirikari iyo irathire we warugamire na kihoto ukiina nyimbo iria ciagiriire cia kwaria cararuku uria kuhiana na Muigai wa Njoroge we wi njamba na tondu no nyende njire andu aya riria wainire rwimbo rugakinya muno makinya Muigai wa Njoroge uyu niabangirwo agirwo ni kiruti atwarwo kuria Aberdare aikirio hiti imurie muoyo uyu ni Ngai wa muteithiri na njuge maundu macio marari ku kahinda kau karahĩtũkire magwĩciria ũrĩa ũngĩruta andũ muoyo nĩ ũndũ wa mũrũgamo wao nĩ maũndũ matagĩrĩire na nĩ maũndũ tũtakenda rĩngĩ kuona Kenya koguo ngwĩre Muigai tũka gũkũ na atongoria aya gũkũngũĩra kuga we wĩ njamba itũ na uthie na mbere na murugamo ucio na Muigai ni tukwenda ucokaniriria ini aya tondu we niguo kumatongoria tondu niwe wi no rume uria wagiriire na we no chamba uria wagiriire ucokaniriria ini aya nigetha tuthondeke nyimbo cia gucokaniriria ruriri rwitu na maundu maria mari kuo maratutanga na koguo ni njuge ni ndoka na ni ndatumwo ni President William Ruto na mugeithia ni mwagaithika na President William Ruto ni ahete kigutha gitio riria ndiramwirire nturoka guku arauga ucio ni mundu rume na ni mundu wa bata na arauga guku kirima gia Kenya mugitara njamba cianyu mugatara Muigai wa Njoroge tondu warugamire nama na kihoto giaku na ni ngwenda kuria ini aya yothe na ni mutu mwendete riria tuonaga murite njira ni twaiguaga tukwite ngoro muno na nginya we no tuturaga nawe riu mwathie tukoithira kimundu mutoe kuria giaciarirwo ni mwagwire hau kigekio no tumurekeire tondu aini aya
William Ruto aramakagira nyumba yao yaini kuria makuiga studio ciao kumarira mwatigire Ruto mugeri gwake mundu kiu nyumba yanyu no kurugama yarugamire na kimundu kiu moiragira mutio ikwao niko utiro ndukire kiamwikira gitio nyimbo cianyu ni iriku gitimo wina maritwa mukaina rwimbo one murero mundu mwine no macio ni mahitukite keitu batwara tukunyitana tuthie mbere tondu niguo kwagirire ikwenda gukiria kuma hau ngirikia juge uguo mheshimiwa Moses Kuria minister witu wa biashara uga wenda kumwira u andu acio nituratindikanite nao riria president yari nja wa bururi maikarira adia maikarire maikarira magiuka makimuririra makiuga ni makinya mwisho amahekanya kamwe kahagurira na president witu ni mundu mwega ngoro njega ni mukristiano agikiuga ni sawa no ni no ndamwiraga andu aya matigicenjia tondu ndi mundu riu ningi maramucokia ati barabara turenda kwira ambunge aitu uu na gitio mutongoria witu wa gisiasa guku gitaro gia gatagati Kimani wa Ichung'wa ni worugamirire kuria bunge Kimani wa Ichung'wa andu acio maugite maume barabara mwaranirie na tukiuga mwaranirie marauga riu macoke barabara na muthie na mbere kwaria gutingihotekeka either mwarie kana makorome barabara no matingikorome barabara ukiaragia koguo okorwo ni magacoka barabara muthenya wa keri miario Kimani wa Ichung'wa mutigana nayo maikare barabara tung'ang'ana nao barabara atibo mukwenda na noe marenda gutindika ngeithi noe mundu ucio ni mundu wa kurehe bunjo aingire thirikari-ini na njira ya kawaru okire mwaka wa 82 akigarura thirikari ya Moi andu magikua a nyumba itu indo igithukangio Nairobi mwaka wa 1997 akienderia Moi guoya akiingirio thirikari-ini yetagwo corporation ya Poor Minister aingira kou akiharagania Moi ugituika njogo ni ameria karagita akiuma hau mwaka wa 2007 agithigitha muthuri witu Mwai wa Kibaki akirehe bara andu magikua thakame giitika akiingirio thirikari-ini ya nusu mkate agiuka akiharagania thirikari ya Mwai wa Kibaki mwaka wa 2017 agiuka akienderia Uhuru guoya wa Kenyatta Uhuru akigura guoya agiuka akiingira thirikari-ini riu arageragia gutwenderia guoya twina William Ruto ataingire thirikari-ini turamwira ithuĩ tutire ciana cia Serena ithuĩ twĩ cuma iria cia tene na turamwira gutire ngeithi ithuĩ nĩguo kwenda ngeithi iyo nĩ arageragia gutindĩka na gutire na nĩ ndĩraiguire atongoria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ arĩa morĩte njĩra matamenyaga nĩkũ marathiĩ na nĩkĩo mwamaregire marũgamĩte magavana mũkĩmera nja nĩ auti akarũgama redio-inĩ kuga atĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Raila hinya mũingĩ mũno nĩ akwenda gũthikĩrĩrio nĩ akwenda kwarĩrio ukaigua ũngĩ nake ũratinagwo akĩaria thimũ itarĩ na kũrĩa irĩ akiuga atĩ Raila atĩ tũmwĩte twarie nake turenda kuga ũũ atongoria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ arĩa mũtarĩ na network mũgokaga mĩcemanio ta ĩno mũkaigua ũrĩa andũ aya marauga makamwĩra andũ aya matirenda ngeithi nĩgetha mũkĩaria tũmeme-inĩ mũkamenyaga nĩkĩĩ mũrauga gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ndathikĩrĩria tondũ niĩ nĩngĩthikagĩrĩria ndirĩ ndĩraigua mũndũ ũmwe tiga nĩ atongoria acio erĩ marauga tũgeithanie na mũndũ ũcio nĩmũkwenda ngeithi inyuĩ nĩmũkwenda ngeithi niĩ nĩmwaiguire ngiuga niĩ ona ndingĩrwo ndĩmũgeithie ona njigĩrĩrwo bunduki ndingĩtĩkĩra tondũ wahota kũgeithia mũndũ ũcio ũrutaga thĩinĩ wĩkĩre mũtu niĩ ndageithirie mũthamaki witũ nĩguo Uhuru wa Kenyatta mundu wari mwega muthuri twahete gitio ithe mutiona gwathire ithuĩ ndeto icio tũtingĩtĩkĩra koguo njuge mũthenya wa kerĩ mauga nĩ makumĩra barabara rĩu nĩ twoka twĩna president twĩĩria andũ a nyũmba itũ tondũ indo Nairobi hakuhĩ ciothe nĩ citũ kwenda kũmũhakikicĩra ũmũthĩ gũtirĩ akahuruta na gũtirĩ agathũkia kĩndũ kĩa mũndũ
na mundu ucio tondu araticaga ugu mwana wa Serelak erwo atugerie muthenya wa keri nerwo mukungi akorire yoke atugerie no gutire kindu kia mundu aguthukia na muno makiria kia andu a nyumba ino itu ithuĩ tũrĩ andũ a kũruta wĩra na kĩo tũkĩraga tene na tũtingĩhota gũthũkũmĩra ndũrĩka cia andũ tũthũkũme indo citũ moke mathũkie koguo tũkwenda kũmũhakikicĩra andũ arĩa othe mathũkũmaga Nairobi mũkaroka tene wĩra niĩ ngaroka 11 mũroke wĩra tene mũndũ arute wĩra inũkie kĩndũ inũkĩrie mũtumia wake kĩndũ na ũrĩa wĩna erĩ ta mũigai wa Njoroge amainũkĩrie maita merĩ atiguo rĩu rĩ maratindire kũrĩa Kĩmĩra makĩruma William Ruto makĩnuma niĩ ona matũraga ma andũ magana ndimakaga tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wa tene harĩ rwĩmbo kainagwo nĩ Kamaru 1971 augaga wanjĩta ngui nguagwo nĩ Randirũba wanjĩta nũgũ ndokaga ngĩthiĩ kwa ndari wanjĩta cenji nyenjagia nguo na mathaa nĩtũramera ithuĩ tiraihamũkĩria magego mũngĩona mũkwenda mũrumane mũcoke mũinũke mwenda gwĩkĩra thuburia mũtwe mũkĩinũka mũinũke nacio tũrarĩ na gũkũ Nyandarũa tũrĩ na mũtongoria ũrĩa mũtumia wake noguo arauga okire Jumatatũ agĩkua thaburia tia gasi yaikio ĩkĩũrĩra tia gasi-inĩ agĩcoka wakana agĩkua ĩngĩ athiĩte rĩu thuburia mũciĩ nĩciĩkire atĩa tũkwenda atumia aitũ marekwo maturugĩre tondũ maturugagĩra kamũkimo kega no ndigũkua thuburia cia atumia na mũno nokorwo ikuo nĩ andũ ana kũu iria-inĩ mũgĩkũyũ mũthuri wa mũgĩkũyũ ti mĩtugo ya mũthuri wa mũgĩkũyũ ti mĩtugo yagĩrĩire koguo ngĩrĩkia aini nĩ tũkwaranĩria nĩ twanjĩtie mbara ya kũhũrana na njohi ya ibango nĩ twanjĩtie mbara ya kũhũrana na bangi na ndawa cia kũrebia nĩyo tũtiratigithĩria gwabangĩtwo nyũmba ĩno itũ ĩninwo na yaninagwo njohi ĩrĩa njũru yothe gũtirĩ twaragwo kũndũ kũngĩ Kenya ĩrehagwo gũkũ gwitũ nĩgetha nyũmba itũ ĩthire tondũ tũrĩ aingĩ nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano kĩngĩ tũgakora tũtirĩ na andũ wĩra ũrĩa tũraruta na atongoria yothe na nĩ tũiguithanĩtie nĩ kũnina njohi ya ibango na kũnina bangi na mwathiĩ mwĩre macibũ manyu mũmere nĩ tũrahĩtũkirie watho thĩinĩ wa kũrĩa cibũ athanaga cibũ ndangĩikara kuo na bangi ĩikare no nginya ũmwe ehute cibũ ehute kana bangi ehute na nĩ tũrerire ma OCS maitũ matigũcoka kũhũrwo transfer tondũ kũu nĩ kũruta thĩna kũndũ kũmwe ũgatwara kũrĩa kũngĩ OCS okorwo wĩra wake nĩ kũnyitanĩra na andũ a bangi na andũ a njohi akainũka twandĩke anake aya borithi twĩna anake aingĩ mũno wakĩnyua na macio nĩmo maũndũ marĩa tũrenda tũhingie twĩna ũhoro wa kahũa nĩ njĩtanĩte mũcemanio kũrĩa Meru mweri 6, 7 na 8 thikũ 3 mweri wa 6 tũgacemania kũrĩa Meru tũcire thikũ 3 ambunge othe magakorwo hau maseneta magavana maminista marĩa macugurĩkĩte na ũhoro ũcio twarĩrĩrie ũhoro wa kahũa nĩgetha tume kũu na recommendation nĩgetha tũcokerie mũrimũ wa kahũa gake andũ arĩa marĩaga mũrĩmi tondũ nĩo matũraga mamũrĩaga na nĩ andũ 17 mehute nĩgetha mũndũ akinyĩrwo nĩ kĩrĩa kĩmwĩgie twarĩkia ũhoro wa kahũa tũingĩre ũhoro wa macani twarĩkia ũhoro wa macani tũingĩre makadamia na makorobia tũgũthiĩ tũthondekete tũgĩkinya Dithemba ĩno ĩroka maũndũ ma irio citũ ciothe cia gũkũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũkorwo nĩ tũthondekete na magaikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ twaiguithania andũ aingĩ nĩ twaiguithania nĩ tũgũcoka nĩ tũkũnyitana na iniaya na atongoria kwĩ hĩndĩ mĩaka yahĩtũkĩte twathondekaga Kikuyu Night tũgoka tũkaina nyĩmbo citũ tũkarĩa mũkimo arĩa makũnyua mũrati na makanyua arĩa makwenda kũnyua cũrũ makanyua wa mwere wa mũgĩmbĩ nĩ tũgũthondeka igongona rĩngĩ rĩa Kikuyu Night nĩ ũndũ wa ũndũire witũ na njuge niĩ nĩ ndĩrairwo ngiugĩrĩrio nĩ andũ atĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ mĩcemanio-inĩ ndĩramerire atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ
na ndaciarirwo ndi Mugikuyu na ngererwo Gikuyu-ini iye ndiretwo na marigo ma gutanuko na ngwaci na nduma na gikwa na mĩanga niĩ ndigatiga kwaria Gikuyu na kũngĩtuĩka atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president nĩkĩo gĩkũgiria njarie Gikuyu nĩ kaba gĩikaranie njarie Gikuyu kĩa andũ aitũ na rĩrĩa tũrahoyaga kura twaragia Gikuyu ona rĩu tũrĩkĩtie gũthurwo no tũrĩaragia Gikuyu bora tu mũcemanio ũkorwo na Gikuyu 10 gũthiĩ na mbere ona mangĩkorwo marĩ ana tũmenye mũcemanio-inĩ no tũrĩmaragĩria Gikuyu na tũtikerwo nĩ mũndũ tũconokete o tũrĩ Agĩkũyũ gũtirĩ mũndũ waikirie marũa kuga kũrĩa gũciarĩrwo na matige kuga atĩ nĩ tũratetera Agĩkũyũ makorwo marĩ aingĩ thirikari-inĩ Agĩkũyũ no nginya makorwo marĩ aingĩ tondũ kura iria nyingĩ nĩ ithuĩ tũraikirie na tũraugire thirikari ĩno nĩ ya share na tũkiuga nĩ ya share tũraragia ũhoro wa share cia gũkũ gwitũ nĩ 47% thirikari ya William Ruto na no nginya tũgatĩre kura icio citũ tũciĩrĩmĩre na no nginya twĩtie kĩrĩa gĩtwĩgie nĩkĩo twĩna mawaziri makĩria 10 na ma PS 14 na ma CS 15 na ma parastato na no tũgũthiĩ na mbere na gũtetera andũ aitũ maikarĩre itĩ maikarĩre ona mangĩikarĩra matingĩthũa njoke njuge tondũ nĩ wega kuga ithuĩ no nginya tũrũĩre haki itũ na mbunge aya nĩ tũmerĩte rĩu manjĩrĩrie gũthondeka watho wa one man one vote one shilling nĩgetha indo cia bũrũri itwarane na ũingĩ wa andũ tondũ indo nĩ cia andũ na tũngĩka ũguo maũndũ maitũ no makorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo niĩ njuge andũ aitũ nĩ ndakena mũno nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Njoroge na no ndariganĩrwo nĩ kuga mũthenya wa kana ma MCA maitũ na ma speaker na ma senator na anake aitũ arĩa moĩ watho na mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa na arĩa angĩ nĩ tũgacemania kũrĩa Naivasha thikũ ithatũ tũthondeke mawatho ma kũhũrana na njohi gĩtaro gĩkĩ kĩa gatagatĩ na watho ũrĩa ũgũkorwo Kiambu noguo wa Mũrang'a noguo wa Kĩrĩnyaga noguo wa Nyĩrĩ na noguo wa Nyandarua nĩgetha tũhote kwĩbanga maũndũ maitũ ũrĩa tũgũikara tũhote gũcokanĩrĩria nyũmba itũ na tũhote kũgitĩra rũciũ rwitũ tondũ ithuĩ tũrenda gũkũria anake aitũ na ndĩramwĩra ũhoro wa ma mbere ya Ngai ũrĩa tũrabangĩirwo nĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ kuo njohi ĩno yothe ĩraninĩria anake aitũ ĩrendagio nĩ PS ũrĩa wĩtagwo Kĩbicho na nĩ Mũgĩkũyũ na nĩwe ũratigire andũ aitũ me handũ ho na ndĩmwĩre tiga nĩ nginya rĩtũroire na atongoria okorwo nĩ kũrathire ũrĩa Kĩbicho marabangĩte na mũnene wake thutha wa mĩaka 10 gũtigakorwo mũndũ ta Mũgĩkũyũ tondũ njohi ĩno nĩ ya kũnina anake aitũ matuĩke kĩndũ hatarĩ mararage mĩtaro makomage rungu ũrĩrĩ atumia no kũrĩra mararĩra matirĩ mũndũ wa gũikara nao na maũndũ macio tũkaiguithania na atongoria na magavana na tũgetĩkanĩria atĩ no nginya tũhonokie rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tondũ tũrabangĩirwo kũninwo tũreherwo njohi ĩrĩa njũru tũreherwo wagi nĩgetha rũrũ rwitũ rũhuke nĩgetha mĩaka ĩngĩ ĩgoka tũtigakorwo na uge thĩinĩ wa Kenya na tũtigakorwo na anake mangĩhota kũruta wĩra koguo niĩ ndĩmũcokerie ngatho mũthiĩ na mbere na kũhoera president witũ William Ruto mũthiĩ na mbere na kũhoera atongoria aitũ tũnyitĩrĩre airia aitũ tũnyitĩrĩre aberereki aitũ na mũndũ wothe wa nyũmba ĩno tũnyitane hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na mũtigetĩkĩre andũ aitũ tũgayanio nĩ mũndũ rekei twarie rwario rũmwe ta nyũmba ĩno itũ na mũmenye andũ aingĩ matingĩenda ũguo tũkorwo tũhiana twĩna hinya mũingĩ wa ũingĩ wa andũ ngwenda kũria atongoria nĩ ndamũthaitha rekei twaragie kĩmwe rekei tũcirage kĩmwe rekei twaragie mwario ũmwe rekei tũcokanĩrie nyũmba ĩno itũ tondũ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na ũingĩ witũ na tũngĩka ũguo maũndũ maitũ nĩ magũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo niĩ ndamũcokeria ngatho na ndĩkĩmwĩre tondũ ndirĩ ndona kamweke ga kũmũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kura twĩna William Ruto ndĩmwĩre nĩ mwatwĩkire wega twarie ũhoro wa ma tũtiarĩ handũ hega ta niĩ ndarĩ handũ haceke
nĩ mũĩ handũ acheke na nĩ mwanjĩkire wega mũkeka wĩra atĩ rĩu thigari ici ciarara ikĩnyita ũtukũ nĩcio iranangĩra nĩ mũtiraciona cihũrĩte gũkũ arĩa matũmagwo ta rĩu aya Jesu nĩo manyitaga ndĩndĩ ũyũ matũmĩtwo 200 rĩu nĩ wame haha Ngai etwoke na tũmere Ngai ndarĩaga ngima na ndakomaga kayore koguo ni andũ a nyũmba itũ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa o rĩngĩ andũ a nyũmba itũ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa na rĩu William Ruto nĩ andũ ndehere Muigai kĩndũ wambĩio kĩndũ ya wambĩio mtu ya Muigai ya President William Ruto nĩ andũ kwĩ Muigai wa Njoroge nĩ ũrĩa mũtambũrĩte na ciringi milioni 1 na nĩ Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũraranio nĩ anake na airĩtu rigiji na nĩ ndoka na milioni ĩngĩ koguo haha gatagatĩ ka niĩ na mũnene wakwa nyita milioni ici mũndũ wa Njoroge onawe wanakĩrĩra mũno ũkĩgirie thithino rĩu ũnengere mũtinie ĩmwe ũrĩa ũngĩ ĩngĩ amanengere ndakamανengere nĩakwĩbanga gũtirĩ njũkwĩre magoneke nimegomba yayo koguo nĩ twakena mũno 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 na nyinyi watu ya magazeti kwa sababu mnajifanya msikii Kikuyu acha niseme kidogo niwaambie nisiwaambie nyinyi watu ya magazeti msikie mkiona huyo mzee wenu wa kitendawili mlikuwa na yeye pale kwa Azimio pamoja mumwambie yeye nimetumana nikiwa hapa Thika siku ya Jumanne aende kwa barabara afanye sufuria kwa kichwa hakuna shida azunguke town apige kelele alafu aende nyumbani lakini asidhubutu kutuma watu yake kuharibu mali ya Wakenya na yeye akijaribu kuharibu mali ya Wakenya serikali iko tayari na hakuna mtu anabebeleza mwingine na hakuna mtu ambaye anaogopa mwingine sisi tuko na jukumu ya kulinda mali ya Wakenya na kwa hivyo tukitaka kumwambia alikuwa amesema anataka mazungumzo ameamua sasa anataka kwenda kwa barabara aende kwa barabara na tumeuliza wajumbe wetu wakiongozwa na Kipati Ichung'wah ya kwamba tulikubali kuongea na yeye ndani ya bunge kama ametoka kwa barabara kwa hivyo kama atarudi kwa barabara hakuna mazungumzo itaendelea kwa sababu hatuwezi kuwa na mazungumzo bunge na tukue na mambo ya barabara yeye mzee ya maandamano aamue anataka gani aamue kama ni mazungumzo ndani ya bunge ama ni kwenda kwa barabara but he cannot eat his cake and have it that is not possible so nyinyi watu ya magazeti mumfikishie hiyo report na mumsalimie muambie tuonane Tuesday tuko tayari tunamngoja pale town ndio hivi ni ando hivi wapi Samido kuja hapa wapi Samido unajua Samido nilikuwa nimefungia yeye kwenda ng'ambo kwa sababu alikuwa anakaa hivi lakini sasa naona amepanga maneno yake iko amani nifungulie aendelee kwenda ng'ambo sasa nimfungulie unajua Samido ni kijana wetu tunampenda lakini tumekubaliana na sasa naona amepanga maneno yake iko amani iko heshima sasa nilikuwa nimesema asiende ng'ambo sasa mumepitisha tumfungulie unajua Samido ni police officer wetu so sasa tutamfungulia aende ng'ambo aimbe huko aibie wazungu lakini asiwaambie mambo yetu hapa nyumbani vile tunakaanga unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu kwa hivyo mimi nimeshukuru sana waibaji tutakuja kuonana tutaongea mambo mingi na tumeshukuru sana na nikimalizia nipongeze gavana wetu wa Matangi lakini wewe uendelee lakini mambo ya pombe utatusaidia kiasi watu yako wako chini kidogo tukiweka hii sheria tunataka tuinue kidogo kwa sababu hapa Kiambu tumelemewa kiasi pia ningetaka nitoe shukrani kwa County Police Commander wa Kiambu he is doing a good job
Bwana County Commander, please continue. Wewe ng'ang'ana na hii watu, ng'ang'ana na watu ya bangi, ng'ang'ana na watu ya pombe. You and your officers are doing a good job and we are very happy, and you should continue doing the job the way you are doing. Kwa hayo mengi, no muko inaka na tuiroke. Daruya. Mereka ko inaki na asigana. Yeah? Asigana. Kusine. Haya, nimesema muendelee mpaka asubuhi.